Rĩu ndeto ya kĩana ya ruo mũno nĩ ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Mũirĩtu kana madam ũrĩa marakoretwo magĩtrend mũno alongside Murage wa Modern Pacific thutha wa gũkorwo mokanĩrĩire na gũcokanĩria ciugo kũrĩa Dolly Parton akorirwo agĩcomment on Murage's post na agĩsuggest Murage akorwo akĩgũrĩra his wife non-stick sufurias tondũ nĩcio akĩendagia. Na Murage did not seem to take that lightly na agĩkorwo akĩmũcokeria na ũũru mũingĩ mũno na thutha ũcio magĩkorwo agũtrend. Murage akĩheana ta ningĩ okĩrĩrwo. Na mũico mũico marakorwo makĩrekanĩra kanitha-inĩ wa JCM ũndũ ũrakenereirwo mũno. They made peace. Na ona nginya tũrona Murage agĩka gĩko kĩa mwanya mũno promoting Dolly Parton Patrons business kana hustle yake ya kwendia non-stick sufurias na ũndũ ũcio ũrakorwo wa gũkenererwo na wa gũtũgĩrio mũno. They made peace finally. No rĩu kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Dolly Parton nĩ atũngĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno igũtha inene kũrĩa onake ma akorwo agĩkiuga ma ndoĩ ma nĩ atĩa gwathiĩ na agĩkiuga her baby was well just yesterday. No ma mũthenya wa ũmũthĩ kana gake ga kairĩtu nĩ gakorwo ga kũhurũka na Dolly Parton no akorwo agĩcea ndeto ĩno through her official social media platform mwena wa Facebook na ona nginya mbere-inĩ kiroko a friend of hers through Dolly Parton's Facebook nĩ akoretwo a alert customers na mafans atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩgeria gũ place order kwa ihinda rĩu akorwo makĩmũhe time she will get back at them later kwa ndagĩka ĩyo ndangĩhota gũkorwo akĩoya thimũ ciao na aingĩ magĩtigwo makĩũria what is going on. No Dolly Parton nĩ akorwo akiumbũra atĩ ma her baby is gone this being what she has shared akiuga God have been through a lot the whole of last year and that's when I was ready for anything why now unexpectedly my baby where was well just one night I'm not at peace I'm not go well my toto na thutha ũcio ma a Kenya ma fans othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno ona nginya aini a Karangũ Mũraya magĩcakaya na Dolly Parton ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. We send our deepest condolences na tũkĩnyitanĩra na Akenya ma kũhoera Dolly Parton na famĩlĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May God give us strength and comfort.